kiugo kia umuthi ukireherwo ni Harvest Investment Company Limited. Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50 by 100 na share na thitima na mai. Gura cash milioni imwe nayo installment milioni imwe na ngiri na rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Mwathani agocwo ni njui mwega na ni ndi mwega. Mwathani ni amenyereire na akanjirira muoyo ani ngagitua matua magutoria utheru na uthingu nigetha akahe muoyo ucio. Ndakunyita geni thiini wa tabarira ino itu ya kiugo kia muthenya wa umuthi, na muthenya wa umuthi ri ni ndoka na kiugo giaku. Ndiraria na andu makoretwo hihi mahitukiire morito-ini, andu ringi na methibitari, ona andu marahitukira maundu matiganite, ringi mararigwa atiriri kariki miturire yao itumite ihane uguo. Ndenda gukwira kwi mundu umwe na tikuga ni kuhitia hititie, mundu wetagwo Ayubu, ni tuwi ruo rure ruothe ahitukiire indo ciake ciothe ri igithira nginya ciana, no mwiso ri ni turona mundu wina uira waku uria Ngai ekite. Na ringi wi hau wi thibitari, ona urarigwa atiriri niki nie kiratuma guthii uguo, niki nie gitumite ngorwo ngigera maundu maya ta makadoka na kiugo giki kia Ngai. Ngwira ati Ngai ena mubango mwega iguru gie muturire waku, ona ngikorwo ni uraturwo, ona ngikorwo wi ruo-ini, ona ngikorwo wi mathina-ini, ona ngiringi maratwirorera menjera, ndoka kuga atiriri ati Ngai ri ena mubango mwega iguru gie muturire waku. Angiringi ona moritwo ni hinya, mena magerio, mena morito, ona mena macira marorete kuroka muthenya wa rucio, ndoka gukwira atiriri Ngai witu ri ena mubango mwega iguru gie muturire waku. Ona okorwo wina cira, Ngai witu ri ena mubango mwega iguru gie ciana ciaku, ona okorwo ri ironeka katari, ndoka gukwira Ngai ena mubango mwega iguru acio. Ona okorwo ni nyuaga njohi, ona okorwo ihitukagira morito, ona okorwo itiri wira, ndoka gukwira atiriri Ngai witu ri ena mubango mwega iguru gie muturire waku. Na ni nguthoma thiini wa ibuku ria Ayubu 42. Hau imwe riga atiriri, Ayubu agicokeria Mwathani atiri, ni njui ati we no uhote gwika maundu mothe na mubango waku ri ndungigiririo ni mundu. Uyu ni Ayubu akirikia thutha wa kugerera ruo, thutha wa kugerera menyamaro, thutha wa indo cia Ayubu guthira, araiga atiriri ni njui we ri Mwathani no uhote gwika maundu mothe na gutire mundu ri ungihota kugiririria mubango waku. Na kiugo kia muthenya wa umuthi ri we uratwirira wina ruo ri tamaka Mwathani no eke undu ungi thiini wa muturire waku, na mubango wa Ngai ri ndungihota kugiririria ni mundu, ona mubango wa Ngai ri ndungigiririka ni aganga, mubango wa Ngai ri ndungigiririkia ni thu ciaku. No uguo niguo ndoka gutangatha ati Ngai ena mubango mwega iguru gie kihiko kiu giaku. Ona okorwo muthi kironeka kina maithori, ndoka kuga Ngai ena mubango mwega ona iguru gie kihiko kiu. Ndirakeria na mundu ona wira wake ni wathirire, ona wira wake ri ndaturagia wira tamaka, ona wira ucio wi muthiru. Ngai ena mubango mwega iguru gie wira ucio, na nigetha witikie ri hindi family ya Lazaro yatumanire Kristo murwaru, na Kristo akiaga guthie, makimutumanira ona mukuo. Kristo ri ona ndokire, ta imagine Kristo ona okire mathiko me mathiru, na ndirarie na andu thiini wa miturire yao ona maroneka matare na mwihoko. Ndoka gutangatha Ngai
ena mubango mwega igurigie muturire waku ona ngikorwo no kuoneke kuhana oguo ona ngikorwo ndu no mone ka mubango waku na mwirigiro waku e muthiru Ngai ena mubango mwega igurigie muturire waku ona korwo nduri wira tamaka Ngai ra gwiciria meciria mega ona korwo wina ruo we thibitari tamaka Ngai ri arakwiciria meciria mega ire turaiga atiriri uroria ati ndiromereria atia gukararia mataro maku o riria itari na umenyo ne njaritie maundu itoe maundu marikiru muno itangimenya ungiona maibuku ria ya Ayubu ri Ayubu hindi akinyaga ani undu wa ruo ruria aragera ri akaria nginya maundu atoe na ndiraria nginya andu riria mena ruo ri maita maingi twaragia maundu ona tutoe maundu ma kwenyarara maundu ona matari na mwihoko na mundu etagwo Ayubu ri kiro kia mbere ari na arata atatu na arata aya atatu Ayubu ri aingi mokaga kumuthinikania ona ari na mutumia wake murata ona muraga Ayubu ruma Ngai ona kaboge kue ni tondu wa mathina maria Ayubu aragerera ona ndiakeria na andu ona arata maraiga riu ona mundu ni akinyete muthia ona ndiakeria na andu maraiga ona kaba mundu riu ona kaba ngikua no ndoka kiroko kia muthenya wa muthi gukwira Ngai ena mubango mwega igurigie muturo waku tiga guthikiriria uria andu mararia tiga kuthikiriria uria andu marerana Ngai uyu wateithirie Ayubu ri tamaka Ngai ucio ni wari guteithia Ngai uyu watumire Ayubu aumire thiini wa moritu marari tamaka Ngai ri ni agutuma umire thiini wa moritu macio rahitukira ira no igatiriri mbere yo ri ni kuigua ndiraiguaga uhoro waku no riu ri ni ndakwiyonera na maitho makwa nie mwene uyu ni Ayubu raigua guo ni mbere yo ndirageragira ruo-ini ri ni gukuigua ndirakuiguaga tu na mugambo no riu ni ri ni gukuona ngonete na maitho na ndenda gutangatha thiini wa muturire waku ona ngikuwi moritu-ini macio tamaka we no uri ona Ngai tamaka ona ngikore murwaru tamaka we no uri ona Ngai na maitho angiko Ayubu we mwenyewe ri nionire Ngai na maitho ona we no uri ona Ngai na maitho toko igore muigua na mugambo Ngai no uri kuona na maitho na no uri ona Ngai na maitho ni tondu thiini wa moritu mari ari ndogutura kuo Ngai ena mubango mwega igurigie muturire waku Ngai ena mubango mwega igurigie kiiko giaku Ngai ena mubango mwega igurigie ciana ciaku onoko no kuoneke tagwe na moritu onoko no kuoneke takwina gutari na riumiriro Ngai ena mubango mwega igurigie muturire waku oguo niguo ndoka gukwira reke nguhoere ni twagutia mwathani ni toigua kiugo giaku Ngai ndiria ngiu mwathani ni tondu woguo watwariria ati mwathani wina mubango mwega igurigie miturire itu mwathani wina mubango mwega igurigie mugie mundu uyu Ngai uratwirorera ona thibitari murwaru agituragwo ni mwire Ngai na riu kioko kia muthenya ho muthi ni twaigua ati uri ona mubango mwega iguru riake Ngai noguo niguo twatangatha ndatangatha muthamaki ucio uratwirorera agituragwo ni mwire ucio uratwirorera Ngai eruo-ini mwathani ndatangatha riu uhonio waku thiini wa muturire wake ucio muthamaki uratwirorera na ciira muthenya wa rucio na mwathani araigua takwite ngoro ni tondu nginya agite nginya mwihoko wa gutura ndoka gutangatha muthamaki ati we wina mubango mwega igurigie muturire wake Ngai ni ndahoya muturire wake ni ndahoya family yake Ngai ni ndahoya kiiko giake na ndatangatha muthamaki onokorwo kina ruo na maithori we muthamaki uri ona mubango mwega igurigie kiiko kiu na mubango waku Ngai ri niguo urirugama mibango yothe ya thu ndigukinyanira mibango yothe muthamaki ya thu citu twatangatha ndigukinyanira na mubango waku Ngai ri ucio noguo urikinyanira na ni turamenya muthamaki no turiraha mawiko maku o toguo Ayubu araiga ati muthamaki riu tigo kuiguite ende mwathani ni egukuona kuonete na maitho na twatangatha uguo Ngai niguo gukuhana thiini wa miturire itu thiini wa omwe witu uratwirorera mwathani ndatangatha mubango waku riu reke urute wira thiini wake mubango wa ganga ndungigiriria mubango wa Ngai mubango wothe wa rogi ndungihingiriria mubango wa Ngai hari miturire itu mwathani twagutira ni tondu wa mubango ucio mwega wina guo thiini wa miturire itu o thiini wa ritwa ria Jesu twahona tucokia ngatho amen amen njitagwo Pastor Simon Mwaura na hujagi na kanitha wa CCI niguo Christian Church International twi haha Kagudo Road njira-ini no ya guthii Dandora ri he borithi itagwo kwa maji police post mwena waku wa umotho ri ungiingira na njira iyo ri
ĩgũkũrehe thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity. Mwena waku wa left ũngĩngena gacĩra kau rĩ nĩ ũgũkora kanitha witũ wa CCI handũ harĩa. Ũngĩũka mũthenya wa Thursday no ũngore na tũgĩe na mahoya ma deliverance na mahoya ma gwĩtĩkĩria Ngai. Na ũngĩenda kũnyita rĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ĩtekio ũguo atĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ mũtũũrĩre waku. Gũtirĩ mũbango wa rogi, gũtirĩ mũbango wa thũ, ona ũmwe ũkũgacĩra. No mũbango wa Ngai rĩ nĩguo ũrĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Rathimwo mũno na ũtinde wĩ mũrathime na wĩ mũkenu. Shalom, shalom, shalom. Barikiwa sana. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.